Nitwacokereria thiini wa tabarĩra ya nditimũrano gũkũ Kameme TV twĩ mũciĩ wa Nairobi nyũmba ya KICC. Ndamba kũhoria mwaki hanini, mwaki wa Kimani na Priscilla. No tũgĩcokereria ndereti kamũira hete mũingĩ kamweke ga kũria ciũria to mena ciũria cigana ũna. Inyuĩ ambunge a Mount Kenya kwarĩ mũthenya wa kana kũrĩa mwena wa Murang'a. Mũnene wa bũrũri nĩ amwĩrire mũtige kũrehe gĩko kũrĩa arĩ, mũkĩaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, handũ ha kũrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na haro ĩno ya kũhũrana na ngukumio na maũndũ mangĩ makoniĩ bũrũri. Mheshimiwa Kanini na Mheshimiwa Kimani. Ndiarĩ kuo kĩũngano-inĩ kĩu, ndarĩ nja ya bũrũri, no nĩ ndonire gakiripu kau. Na woni wakwa njugire niĩ ndĩ mũndũ ũtĩĩte kĩndũ gĩtagwo institutions. Institution ya bunge nĩ institution. Institution ya president nĩ institution, institution ya DPP nĩ institution. No ngĩkona andũ makinyĩte handũ ha gũkorwo makĩaranĩria marĩ institutions-inĩ ciao, magakorwo makĩaranĩria menja, toguo mheshimiwa mũrata wakwa Kimani araria enja. Ũngĩkona mbũri ngũrũ ĩgĩtiha ũtukũ, ĩgambe mbũri ndũĩ tene andũ mamenyaga kwĩna ũgwati kana na mbũri iria irĩ kiugũ. Ũngĩigua mbũri ĩrĩa ngũrũ ĩgĩtiha ĩrĩ kiugũ, menya kwĩna ũgwati. Rĩrĩa twaga kwaranĩria tũrĩ thĩinĩ wa institutions, twaranĩria mĩcemanio-inĩ, kwĩna ũgwati mũnene mũno. Rĩrĩa judiciary ĩrarĩria executive media-inĩ, kwĩna ũgwati. Rĩrĩa executive ĩtongoretio nĩ president ĩrarĩria bunge kĩng'ang'a-inĩ, kwĩna ũgwati. Rĩrĩa Kimani wa Ngũnjiri mheshimiwa mũrata wakwa aracokeria executive kĩng'ang'a-inĩ, agacokeria executive, menya kwĩna ũgwati. Koguo niĩ ndĩrenda kuga kwĩna thĩna. Na thĩna ndũkũninĩrwo kwarĩria kĩng'ang'a-inĩ, tondũ nĩ tũrĩ structures citũ. Angĩkorwo ithuĩ twĩna mũndũ ena challenge na executive, nĩ tũcĩra tũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩbuatwo. Nayo executive rĩrĩa ĩna thĩna na ithuĩ, nayo nĩ bataire gũkorwo ĩkĩmenya njĩra iria ibataire gũkorwo ikĩbuata. In short nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwena thĩna na executive reke ndũkanjĩkĩre ciugo kanua. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũthure, hingo ciothe tugaga nĩ mũndũ ũthurĩtwo kuma nĩ kũrĩ Ngai agaitĩrĩrio maguta. Mũndũ ũcio kana nĩ MCA kana nĩ mũmbunge kana nũ, nĩ abataire gũkorwo akĩheo gĩtĩo na wabici yake. Na korwo no kwahotekeka twage gũcokanagĩria kĩng'ang'a-inĩ, nĩguo kũngĩkorwo kũrĩ kwega mũno. Kwĩna thĩna na nĩ tũbataire gũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa, tondũ rĩrĩa president akũrũgama akauga atĩ ndikwenda gĩko kĩanyu, ndireciria nĩ gĩko gĩa Kanini, tondũ ndireciria Kanini hena gĩko, no ndĩrageria gwĩciria hihi angĩkorwo araribaga kũrĩ mũmbunge rĩ, no ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ hingo ti mũndũ ararĩria institution ĩtagwo bunge ĩrĩa tũikaraga. Gwĩciria rĩrĩ, gwĩciria Kanini nĩ aria na nĩ explain wega mũno. Ithuĩ tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo PG, na nawe wĩkuo yarĩ ũkwĩtagwo PG. Na PG twĩtagwo andũ a mathurĩtwo na Jubilee. Tũgathiĩ tũkaria, agatũhe plan ciake ũrĩa arenda na ũrĩa areciria, na rĩa mũico PG ĩrĩa twarĩ twaingĩra-rĩ, tuo tũcokere gĩthurano rĩ, atwĩtire agĩtũra ciugo ici, na ndĩrauga mwathani wĩ matu-inĩ akĩnjiguaga, niĩ mumage DP ũyũ thutha, niĩ siasa ciakwa nĩ ndarĩkia na nĩ ngamwĩkĩra campaign nĩguo mwerirwo. Yes, kadira ida gĩtugo ndĩraria gĩthaigwo nake arĩa rĩ, ithuĩ mume o thutha na mwene acio angĩ mahũra siasa na kũu cia 2022 mũndũ magacemania no nĩ ũyũ. Icio nĩcio ciugo citũ. Rĩu akorwo tũrĩ ahonoku, ahonokia ake ũrĩa twĩrire rĩ, na no ho tũrĩ rĩ, na tũtiumĩte rĩ. PG nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna ihinda rĩigana atĩa? Twaikare acia almost 1 year, mwaka ũmwe na kĩndũ akwĩrĩ. Nginya rĩu tũtigacemania PG. Ũtongoria ũrĩa Kanini auga twa mũndũ ũmwe, ithuothe twathurirwo na Jubilee, nĩ tũkũnindi kĩama twende gĩkĩaria na tũcokanĩrĩre. Tũtiĩ nona rĩrĩ ũrĩa arekire makenda kũiga Taisha ũrĩa marekire, magacira kamĩtĩ, magoka magacira executive, magoka magacira delegate. You see, that is a procedure. Mũndũ ũcio nayo kaigoti-inĩ kinyaji no njĩtĩkie nĩ ekuga procedure nĩ ekire atĩa. Ũrauga gũtirĩ na mĩbango ta ĩyo kĩama-inĩ kĩanyu? We don't have. Rĩu ona kĩama tiga nĩ mbathi twaicie na Kanini tũgĩũka Nairobi rĩ, tũgĩũka rĩ, aya rĩ nĩ ũcagũrĩtwo atĩ agatuĩka atĩ
twina mundu kuria mucagure wa Jubilee tukite uguo tondu riri mbara yo turarwa nayo ri tutikarwa no twithwiki tukararwa Kenya njue thiini ena giti turwe mutumia wa mboga ena giti tutige gwikaniria uhoro andu ariri o riu twahura siasa gwakwa ni constituency to constituency 11 ina county constituency yakwa ya Bahati na ndina andu a Bahati ri ni ndari na mbe mwana andu akwa twamuheire 82% of the vote ya twavotire koguo ri kiria ndendagia kiria njirite nyendie para tie ori uria agatwira ri ni tugatua cira tondu itu andu mena hakiri aya reke tuhe kamwira nguhete kamweke kwina ciuria cia muingi Njenga Hamaretwa njĩtagwo Full Bread kuma Naikuru no nĩ ngũria ciũria igĩrĩ njũrie tondũ nĩ mũrauga ti political rĩ mĩaka ĩyo 5 ĩrarĩ hau mbere rĩ nĩkĩ tũragaga kũigua nĩ kũirwo nĩ gwĩkirwo no rĩu mĩaka ĩno ĩrathiĩ gũthirĩrĩra nĩgetha tũkinyanire kĩoneki gitũ kana kĩroto gitũ nĩrĩo kũratuĩka atĩ mbeca fulani nĩ ciũrire wĩ ũma wĩha wa mbeca icio nĩgetha tũmenye nĩ kũrĩtwo mbeca second na tondũ nĩ mbeca nĩ ndĩe rĩ na ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ tũraumia twĩ kũrĩa macinani rĩ tũngĩka atĩa Mheshimiwa witũ Kimani Ngunjiri andũ aya kaĩ tũtangĩmethera gĩtanda na mattress ĩrĩa high density nĩgetha tũcokerithie gĩthurano gĩkĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩa 2022 andũ acio makomerio hau nĩgetha ndaici irarĩa mbeca cia mũingĩ itikatũrĩke itikagwe thĩ itũrĩke tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ruo ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ twĩna ruo ndire no ndũngĩ no ko nĩ political ĩtiganwo nayo nĩ tondũ ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ twĩna kura na nĩ ithuĩ twĩna kura citũ mũhuko tũtiragwagwa na hatubanduki ata thank you kiuria kĩngĩ ena kĩngĩ haha ũguo niĩ njĩtagwo Maxwell kana Gĩthanda kuma Rwaka na ngwenda kũria kĩũria njũria atĩrĩrĩ nĩ mawatho gũtarĩ nĩ tondũ twacũthĩrĩria DPP na DCI nĩ kwambĩrĩirie kũingĩra siasa na tũrona mĩario ĩrĩa ĩrauma ya siasa tondũ wa rĩrĩ harĩ mũndũ wambire kuga we gũteng'erania nawe nginya ngatiga ndakũgũithia koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ akorwo gũtikĩrĩ na mawatho rĩ matigĩkĩrwo ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũria atongoria aya nĩ mũramenya Wanjikũ harĩa arũgamĩire nĩ mwarĩtie maũndũ maingĩ mũno mũkĩaragia nginya cia referendum no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũkauga aya kamwira kwĩna kĩũria mwena ũrĩa nĩ njega Hamarit Thina mbere Ndĩrenda kuga atĩ ta rĩu Kimani nĩ auga wega mũndũ anyitwo agatwarwo igoti-inĩ mũndũ atwarwo thikũ ici igoti-inĩ na niĩ no ngene mũno ngĩtwarwo igoti-inĩ tondũ wa rĩrĩ njĩkĩte ungumania tondũ mũndũ aranyitwo aiyĩte mirioni ta 10 watwarwo kũrĩa igoti rĩgakũrekereria na 200,000 ona ningĩ waga kungumania nĩkĩ rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ mwĩkĩrĩire ya kũnina ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya thiĩ na kĩũria kĩngĩ aya kwĩcie tũkwambia haha Harrison na then Priscilla ngwenda kugweta atĩrĩrĩ nyite athuri aya mbaru ma mũndũ wĩna maitho nĩ arona bũrũri wa Kenya wĩ ũgwati-inĩ no ũkĩiga bũrũri wa Kenya hau ũrĩ ũgwati-inĩ reke twarie ũhoro wa nyũmba andũ a rũthiomi nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya PNU mbathi yokire ĩkĩrũgamio haha rĩrĩa andũ marakũra tũgĩcoka tũgĩkinyia harĩa rĩrĩa gũkĩragwo atĩ kura nĩ ciaiywo na mũtinaingĩra gũkũ gũkĩrehe mkate nusu wokire hĩndĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbathi ya gũkorwo nayo tũharĩirie ĩrĩa gatũkĩria ĩtũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ Mheshimiwa nĩ agweta Jubilee matiracemania matirĩ na mĩtaratara atongoria nĩ acting matirakorwo mena vision no ũrore ODM ona ũngĩrora kũrĩa Embakasi igoti rĩa Supreme rĩa ng'aũra gĩtĩ kĩu ODM marerire Wiper
nĩ rwa Nyarĩrĩ tũgũthiĩ ithuĩ tũrũgamie Sumra na makamwĩkĩra campaign no ithuĩ andũ a Jubilee kana andũ a rũthiomi turauga tutigwĩkĩra nginya candidate kũu tamaka na inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ si inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ mwĩna matharaita mothe no mũkauga mũtikũrũgamia mũndũ nĩ gĩconoko kĩrĩkũ tũkinyĩte handũ atĩ ona mũtongoria witũ angiuga niĩ nĩ ndaikia moko na igũrũ ndatherenda ũmũthĩ ũyũ ona gwĩtuĩka ndĩraigua atĩ mbunge ĩtharũrio rũciũ mũkarũgamia ũ rũciũ mũgakorwo nao ũkĩrũgama harĩa kuga ona niĩ nĩ ngwenda ngorwo ndĩ na ũteti-inĩ ũyũ tũtirĩ rekei ndĩmwĩre na rekei tũkĩre tũigue mũgambo ũcio na akorwo wĩ mũtongoria hau wĩ mheshimiwa Kanini mheshimiwa Ngũnjiri wona Priscilla na acio angĩ rekei matuĩkunye gũtũ turirikane harĩa twarĩ PNU turirikane harĩa twagererio mũkate nusu na mbari ĩyo yarũra kũu kwanyu mana turirikane hau na ciũria icio ciorio twĩyũrie rĩngĩ. Priscilla, Thank you so much. Ketuge nĩ marũrĩrĩ nĩ rũkwendwo rwĩbange na nĩ mani wega kwĩbanga kĩũteti no niĩ ndĩ haha president arĩ nĩ tũtũraga ũteti mĩaka mĩingĩ niĩ hakwa kono njũrio ona akorwo gũtirĩ na atongoria Jubilee kũrĩa macinani reke twambe tũtige kwambĩrĩria hau nĩ twambe twambĩrĩrie na gũkũ kwa Big Four na nĩkĩo haro ĩno ya ungumania ĩrĩ njega nĩgetha mbeca iria ikuoneka ciambe ithie igateithie maũndũ ma ũkũria Big Four aca reke bai reke Priscilla arĩkie kĩrĩa gĩkũrĩ Big Four nĩho wĩra ũrĩ nĩma ta rĩu tũngiuga twanjie ithurano cia ciama mwaka ũyũ ũgũthirĩra gĩthurano gĩa kĩama gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũngĩanjia gĩthurano kĩa Jubilee ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka macinani reke twambe tũtigane na ithurano cia ciama na nĩma na niĩ ndirarega rũrĩrĩ nĩ rwĩbange na nĩtũmenye nĩ ũkoya gĩtĩ rĩrĩa president agakorwo arĩho no mĩaka ĩno ya kuma 2018 2019 2020 2021 reke ikawĩra karĩho karutĩke ungumania ũrwo naguo nĩgetha budget ĩno tũgũthoma ya 2 point something trillion tondũ menye minister witũ no agathoma budget June ĩyo budget tũgathomerwo June reke kawĩra karutĩke reke wĩra wa thibitarĩ ũrutwo reke wĩra wa maĩ ũrutwo reke wĩra hau na niho ingĩnyita deputy president ũguo arauga nĩma demu itigatige gwakwa komiti ĩno ĩraheirwo Matiang'i ya kũrora ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere ĩyo komiti nĩ ĩrute wĩra so aya Kimani na niwe Kimani aranyonera mũno ũmũthĩ ndakanyonere rĩngĩ nĩma itĩ ici cia Jubilee nĩ ireheanwo no reke ciambe itige kũheanwo rĩu reke wĩra wambe ũrutwo reke institution irute wĩra Kanini kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ njũĩ gũtirĩ atongoria a kĩama makoragwo marĩ interim reke maikare ũguo reke twambe tũthiĩ ta rĩu ĩno universal health ĩngĩruta wĩra thibitarĩ ici tũcianjie kũruta wĩra ta rĩu level 5 itũ ya Nyĩrĩ nĩtũnegenaga mũno tondũ thibitarĩ ĩyo nĩ nyuaga county mũno kwa thibitarĩ ta icio no ciambe icokio national government tuone thibitarĩ ta ĩyo ĩna masurgeon ĩna dentist ĩna optician ĩna wĩra ĩraruta chairman wa kĩama nĩ tũkamwetha mwaka wake wa gĩthurano wa kwĩrĩria chairman wa kĩama nĩ tũkamwetha 2021 ndĩmwĩre atĩrĩrĩ amwĩta Priscilla nyokabi my sister rora kũrĩa ta tũiga kũrĩa tiga kũrora haha tondũ ciana ici twĩnacio haha rĩ nĩ tũkũmathondekera mũtũrĩre wao don't look here rora kũrĩa mbere tondũ wa rĩrĩ Kenya njũĩ ũndũ wa bata mũno ODM rĩ ĩthiĩte na ODM mĩaka igana ithurano cigana ODM na rĩkũ ya kamara ya yes nginya mwana mũnyinyi gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ ODM no mũririkane ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ nĩ kũrĩ difference ya ruling party na opposition party kũrĩ kĩama ruling thagathagaga kuoya wathani thagathagaga kuoya wathani ndereka ngwĩre na matirakoma ũtukũ na no mũthenya ithuĩ twĩna wathani twambe tũrute wĩra wĩra nĩguo ũgatũma tũthurwo tũgatũkararie rĩrĩ ithuĩ twĩ macinani na nĩ ithuĩ athure na nĩ twamenya maũndũ mareka atĩa mathiĩ na mbere let me tell you maũndũ maya mothe tũraria rĩ wanjikwa na kĩndũ mũhuko tondũ no njikwa na bara icio ciothe ona indo icio nyũmba ciothe tũtige wanjikwa mbege na kanyamũ kĩ mũhuko ũmũthĩ ngĩrogo nĩ gũtirĩ wĩra ũmũthĩ gĩkomba gũtirĩ wĩra ngara gũtirĩ wĩra hoka tũnyamũ tũrĩa magakuwa tũnĩ twagũthiĩ kwendia ũguo rĩ gũtirĩ nyũmba icio cioetwo nĩ Chinese nĩo mahũra biacara ndĩronire Njoro magĩkĩra thitima mbeca icio moya ciothe nyoka gwitũ rĩ itiracoka gũkũ hau nĩ mahĩtia irathiĩ China katiguo hau nĩ mahĩtia kĩwanja gĩtũraria ũhoro wa ndege rĩ andũ arĩa othe ndĩrakora marĩnjĩcitara nĩ kũnengera Kenya Jubilee document icio ciothe rĩ andũ acio othe mbeca icio ciothe iratwarwo nja mbeca icio ciothe rĩu wanjikwa kaga kĩndũ no konyoka bitũ wĩna cio rĩ ũgĩaka nyũmba ũgĩaka nduka heka rũtutu ge gũitĩka mũthenya akanyitwo nĩko na kũrĩa thĩ akona kanyamũ ga kũrĩa Kenya ndio na nginya bilioni ndauga nĩ wĩte no nginya bilioni Kenya ũgũthiĩ haha waka wambĩrĩrie gwaka manyũmba wĩkĩre andũ thĩinĩ nyoka bi gũtirĩ kĩndũ
kia bata muno ta kiama na nokio ona katiba ni yuge ona katiba Mheshimiwa ndenda gukunyita guoko kiama ni tuthondekere miaka mingi ni ngoretwo ciaca 35 years in politics ni ti ciaca kwibundia ni guciarwo nacio ngwire atiriri gutire kindu kiega maundu ma turarua namo wanjikwa tari na giti akaria kuria macinani hingo ya kanu mutumia wa mboga ugaga atiriri umuthe ndikwendia matharu ni turathindire giti ya kanu mundu wa matatu akauga rucio ndigakorwo ndikuo ni turathindire giti ya kanu undu wario guku ni president ri ugoka kuri ithue ugaikuruka ugathi nginya ki nginya macinani andu makamenya riri the fact is where gutire undu twaigua tambe turugamie uhoro wa guthurana is not an issue ni wendere na mbere no uhoro uria wagirite andu wakiuga uguo ri haha ri ni turathie sensa riu mugikuyu umuthi una ni uyu ria atwarirwo ri gutire mundu ari uhoro wa sensa na wangicemania na gikuma cemanie mumete ugumere sensa ni kiri harone yambiriria wenda gutongoria gikuyu na ni uwe keki yaigwo metha iguru nyoka bina wewe Mheshimiwa ngoda kuuga mkono nyambe njugi atiriri Mheshimiwa hari handu utananyita wega Mheshimiwa nyoka bi gutire mundu wina bata na ithurano cia kiama ona gutire mundu rauga ithurano cia kiama cieko no kiuria kinene kiria tureuria ni riri niki kiratuma Kimani wa Ngunjiri aririe na Ikuru akariria andu a mohoro niki kiratuma kanini kega tari gugu twi ndeto-ini haha detail murano tukaria ndeto icio haha turaria ni gukorwo hatire na avenue igi ya iria ibataire gukorwo ikaritwo thi andu makaria na nikio turahora example ya andu metagwo ODM ndungiigua mundu urarugama haha akaria na guku na uria ungi na haria tondu ni mari kindu kimwe ODM ni macemanagia o hingo ngirikia kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene no horo cio gikatia ugithira ithue ona waigwa tukiaria maundu maya nginyona Kimani ndina ma akiaria maundu maria araria ndararia nigetha athukie araria nigetha agerie mucii wake uyu witu nyumba iria turi na niwe bataire gukorwo riu ikiruta area kuri aria hihi makiri kuria nja mamenya atiriri it is no longer at ease jarie na githungu ati ti uria kwari tene maundu ni maikarite hihi magachift hanini gutiurite muno ndeto no icokio ki mukaro tondu riria andu matua ni makwaraniria king'ang'a-ini uguo turaraniria akwira Franklin the next time uriona andu makihurana ngudi na hau tiho turenda tukinye tondu ni kuronekana dalili ati maundu matithiete wega ri andu ni maunanire njungwa twaranirie ta nyumba na nikio mugikuyu augire nyumba nini ejiragwo tuko na ejiragwo tuko nigetha ndeto icio itikaume nanja citu ni ciumire nanja ni tuonanirie ginya ndeto citu cianja ati ginya kuri na tumigaikano tunini ginya amangest ithue uria turabataire gukorwo tugikatia tondu na mugeni angiuka gwaku muciire ona mukuhuranaga ni mubataire muthuri na mutimia mukamba mugetua na mugathondeka no kungikorwo mugeni ni aingira na no muronania ati kuri na mbara ri then heno gwati munene gucokerie kamaigua atiriri we githwe muthuri githwe muci waku reka ngikwendi ndi mukurukuru we utari ungitorohuragira mutumia nyumba umuhuraga atimia marahuru no ni wa gender commission tigiro hau hakuhura mutumia ngerekano ya kuhura mutumia ni uriganirwo nyoka cie haha heana ngerekano ingi ya kuhura mutumia heana ngerekano ingi yuge atiriri wendo gutu control ha no gutikoya no ngerekano ya kuhura atimia ageria guti mundu ahura mutumia heana ngerekano ingi ungihura ungituro uthinagia mutumia gwaka no muhuragira nyumba ri haro na ndakauma nja ri riria gakira akauma nja auge bu na ni akera andu uyu aturaga ahuraga ni undu wa gitumi giki na giki kana tiguo koguo the best thing ri ni kumuthikiriria umuthikiririe niki wina thina niki wina thina mukaria tandu riri ithuothe we are equal in the house nitha ni mutumia ni mundurume we should listen to each other na rimwe arume magwa ni kwa guthikiriria na iko igure muko uga atiriri mundurume kiaka gitikagio kiarara ta utwiragwo tukarega no ruci wathie ni ukauga ati aya na kai nyina ore na aritie kana tiguo kinya njui nyina na aritie kiro ni aragwetete koguo ri it is important uguo kanini arauga tutige kwaraniria kiria tume tunyonere njungwa we Kimani wa Ngunjiri we no reka uru ni undu wa ABCD to twagire guthina njira eno
ngiuga Aya. okay Aya. nĩ sorry ĩ kana atina thina kĩ na njĩra njega ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩreka ũũ tondũ rĩrĩa tũkaumĩrĩra kĩ tũkaumĩrĩra harĩa and that will be very fine no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Priscilla na Harrison tũkĩrĩkia. haya kenjĩtĩkĩre nĩgetha haro itigakĩingĩhe mũciĩ ũyũ nĩma kĩama nĩ gĩkwenda gĩkaranĩria na nĩma PG nĩ very important ta rĩu hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ mbunge nĩma president nĩetaga PG maita maingĩ na PG icio nĩ njega mũno na niĩ no nyende PG icio agĩciĩta ti tondũ wa ũteti tondũ Makenya ĩno nĩ ĩtũraga ũteti mĩaka mĩingĩ nĩ PG ta rĩu ya gũtarĩria ambunge akĩhoro wa Big Four ete PG ya gũtarĩria andũ maũndũ marĩa DCI areka ete PG ya gũtũma ambunge aitũ manyite haro ĩno ya ungumania guoko wega ĩyo PG ona ni no ndĩmĩende no PG ici ya ku discuss maũndũ ma relations na kĩna kĩ ĩyo PG nĩ tũtigane nayo no PG ya wĩra wa thirikari PG ya gũsupport Big Four PG ya gũsupport fight against corruption na PG ya gũsupport ũrũmwe wa Kenya itu ĩyo PG nĩ njega no kwau nani no njĩtĩkĩre nĩ ma PG nĩ ciĩko no rĩu niĩ handũ itangĩkĩenda nĩ andũ handũ maraheana ngerekano ya kũhũra gwa atimia rĩrĩa atimia maroragwo nĩ tuonete atimia aingĩ mũno makuĩte na nĩ ũkorwo rĩta show ya atimia acio Sharon no ũragirwo Beryl rĩu nĩ ũrathikirwo mũtimia wa Kori aca reke tũtige example icio cia andũ kũrũa rĩ reke tũgĩe na example ingĩ Aya Harrison tũkĩrĩkia. reke njuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya kũborwo nĩngĩgũtiga mũtikĩhorere Harrison kamweke nĩ gaku. bũrũri wa Kenya hau ha kũborwo na njĩra ĩyo rĩ reke tũtige kũrehe maũndũ ma siasa wa mbere wa kerĩ mũtongoria witũ nake na gĩtĩo kĩnene mũno niĩ ngĩmũthaitha na ma oe kĩboko gĩake nyahunyu ĩyo acoke auge rĩu reke niĩ ngwĩre akorwo nĩ wanyitĩkana na ungumania rĩ niĩ ndĩrenda ũkue mũrigo waku noke na auge kĩama nĩguo no hatige kuonekana hena siasa acio marona siasa rĩ matige kuona siasa no kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio onekana nĩma ena ũira ũcio wa ungumania rĩ na nĩ atuĩrwo rĩ nĩ tũgetĩkĩra nĩ tũgwĩtĩkĩra wa kerĩ DCI na DPP meko wĩra ũcio wothe rĩ mbia nĩ igũcoka tondũ tũrakĩiguire mbia ciĩna kũu nja tondũ rĩu agĩkorwo mbia ici nĩ ciyĩtwo rĩ ciraigwo mũhuko waku mũhuko wakwa na nĩkĩo mbia itaratherera. Aya tũkũrĩkĩrĩria hau rĩu no nginya twehere gũkũ mahinda maitũ nĩ mathira no njokerie ngatho mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri gũtirĩ wotho na Priscilla nĩtũkũnyua cai haha nja ya kũgũrĩra cai atirĩ na thĩna. Biro ĩno nĩrĩhĩtũka rĩngĩ nĩtiguo we biro nĩrĩhĩtũka Priscilla Nyokabi nĩ commissioner wa Gender and Equality Commission na nĩ maitũ wa tene wa county ya Nyĩrĩ ũndũ ũmwe na Harrison Kinyanjui na wakiri wĩ gatũ na mũico kanini kega mheshimiwa mũmbunge wa Kĩnĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ mũciĩ wa Nairobi KICC njokerie mũingĩ ngatho nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kahinda kau gothe mũtambũrũko wa mohoro na ica ikuhĩ njĩtagwo wa Mbũgũ gĩa na ũtukũ mwega.